Niĩ njũgĩte tondũ wa mahĩndĩ na mahĩndĩ makwa nĩ matura mũno na ndiũĩ kũrora atĩa mahĩndĩ maya tondũ o mũthenya ndaiguaga ruo ndarigwa kũthiaga atĩa ndagĩtarĩ mũnene ndarĩ kuo ũmothe nderwo njoke Jumatatu. Ngũkĩte mwena wa classic ciara-inĩ na ngũkĩte kũrehe mwana athondekwo gũtũ na niĩ nĩ ndona ndagĩtarĩ na nĩ ndarĩkĩrio. Sawa niĩ ndĩ sawa nĩ ndathiĩ na kũrĩa guothe ndatumwo rĩ nĩ ndathiĩ na ndakora ndagĩtarĩ na nĩ ndathondekwo na nĩ twarĩkĩrio wega. Ngũkĩte o gatene na ndathondekwo nĩ ndagĩtarĩ na ndathiĩ guothe ndathimwo ithimi iria ngũthimagwo na ndona ndawa ndarĩkĩrio. Niĩ hakwa ndona kwĩ sawa tondũ ndathondekwo wega na inũka ndĩ mũkenu. Nĩ ndĩ na maicani wĩ gũkũ na ikarĩte gũkũ for 3 weeks nokĩte nĩ thĩna wa higo na agĩũka na akĩmenyeka nĩ higo ena thĩna nacio na akĩambĩrĩria kwĩrwo nĩ akwambĩrĩria dialysis so aikarĩte for 3 weeks. Rĩu ira ndoka kũmũrora ndĩrakona nĩ discharge ũrĩa itoĩ kana nĩ mũhonu sababu akikuja huku alikuwa serious hata alikuwa anaanguka unaona. Rĩu ndinamenya kama mwana nĩ mũhonu kana ti mũhonu nditwerwo nĩ aheo rũtha ũrĩa mũndũ atamenya akũmũhe rũtha inũke kana gũthiĩ kũ. Rĩu tũreo tũmainũkie tondũ rĩu wa mbere gũtikũndũ tũngĩgĩthiĩ thibitarĩ tondũ ndũrĩ nakuo kũu kana nakuo ũrĩa kũhana. Rĩu nĩkĩo tũikarĩte ũguo.